Riu ri Jesu no. Kiu nikio kiuria kiria turorania tafaada-ini ya muthenya wa umuthi. Jesu no. Riu kanitha irorira ha. Thina uria munene muno tukoragwo naguo ri. Ni ati kanitha ri nditubundithagia kumenya Ngai. Itubundithagia o kumenya Jesu. Na bado ona uria tubundithagia kumenya Jesu ri. Ti urutani uria wagirire matutubundithagia Jesu na njira ria yagirire. Gukorwo gita mundu kana mugita mundu baba wa kiroho ri. Nwanyita? Ni muhitiirie Ngai. Oguo Ngai no urakura ndukanagia na Ngai ingi nake Jesu agoka akura atiriri ona ndukanete mundu baba. Jesu ni aragiria koiga we ndabati kugocwo. We mwenye. Ndugo ndumaugaga atiriri Bwana Yesu asifiwe. Ni Jesu akiregete. No kanitha ni mugocaga. Jesu ni regete hena maandiko mauga uguo. Ni tutithomethini. Riu handu makoma makigoca Ngai ri magocaga Jesu. Kire kiratuma Jesu igebe ndamukagira rugoco kuma kuri andu ndenda kugocwo ni andu ri. Thina uria andu makorwo naguo munene ri matire mamenya kwenda Ngai niki. Ungikaigua mundu akiuga na kanua ati ni endete Ngai muhia ukamenya mundu ucio niki maramari. Mundu ucio ni mutunyani. Okay. Okorwo ina indo ciaku igue mundu oya microphone ugu ajia kuga ati Bwana Yesu asifie na umpenda Mungu hau abia gwibanga ici ni makinyi tondu riri uhoro uria Jesu arutanire ri hindi yo miaka iwe tatu ri ni tubatie kuumenya na kumenya uhoro ucio Jesu arutanire miaka iwe tatu ri nikuo kumenya Jesu. Geithika muno mureri witu kunyite ugeni muthenya wa umuthi. It's a very very beautiful afternoon. Troke mwe kuma uko mitambo-ini ya muhia wa maingi media. I hope you are well. Ngai akumenyeire haria hothe yori haria hothe uratwamukira beat Kenya diaspora aduga diaspora to diaspora ya America na UK na kuria kungi. Ona wewe Tanzania kuni diaspora, South Sudan kuri Egypt, ona South Africa ni juni mutu onaga muno. Ngatho cia mwanya ndu wa guthie na mbere kunyitanira na ithui kunyitanira na tafarira citu ona gukorwo mugituhe feedback na njira ya kuhura thimu na gucomment. We don't take that for granted na ni mutukenagia muno. Nigo muririkania ikonite rekure mbere gucemania na mitambo eno itikira kuya dakika yaku imwe usubscribe warikia gusubscribe itikira kuhutia gakengere na still no ikinya ringi utuike channel member nigetha ndukahitũkagwo ni uhoro oro wothe uria twaragia guku mitambo-ini ino. Muthenya wa kiumia twari guku na twari na mundu witagwo Ng'ang'a wa Kabari mena man kush na tukigia na debate. Ninyonete feedback yanyu, ninyonete mukoretwo mukijira I bring a serious debate na Ng'ang'a no ndiramuhanga no muthi twina Ng'ang'a peke yake Niguo niyo tusikigeneire guku muthenya wa umuthi to ni kurikana tafarira twekire ya mbere ni twaragia uhoro wa mundu angimenya Ngai atia tugitiga uhoro wa mundu angimenya Jesu atia. Riu tukire nake tumuthikiririe kamuiria nyonete that serious debater mukoretwo mugisuggest. You guys are suggesting Pastor T Mwangi, Bishop JJ, ngona mugisuggest Bishop Mwangi Zakayo. Ndirageria kungihotekeka niturikaro haha tuko tukiriria tafarira yo no riu njitike tugeithio ni Ng'ang'a tucoke tuko tugithie na mbere. Karibu sana. Asante sana. Ndageithia eroreri othe yaku nino ni weria ndamugeithia eroreri othe a TV ino ya muhia wa maingi. Riu ni twacoka ringi nitwacokereria nigetha tuge kaundu ni njigua ukirwa atiriri ati otoria inoro riria ringi niguo mundu na murata we mekaga atia manoranaga makohegania na gikuyu ni iga ati gutire mundu ciarogwo oi aca ona ngari ndio igukunya nikuonio yonirio. Oguo nikio tukiri haha nigetha tukiaririe maundu maria me ngoro na maria Ngai agikirite thiini witu niguo. Karibu sana. Ni ndirona Luku. Wewe Luku haujawai uma nje. Luku. Odova namo riatia riu ri njiguaga Jesu ri nguo yake ni mami utheire na Jesu ni utheirwo akua ni agithuirwo ni uria ari agoro. Uguo nake ni ringaga maluku ni nake akiri no ari wa maluku ungimwihoka ri arenda gukuguithia uguo na ndacemania na itonyo tariri ngagura na ni nyonaga nawe nduri itheru na ndi wa matu na undu ucio ni mwega tondu undu ucio bado
Nitumaga Ngai waku akioneka ndakurekereirie. Ndakurekereirie. Ndetiguo? Akuhumbarire nayo getikira kuhumbika. Nayo getikira ukihumbika. Eni. Oguo Ngai ni mwega. Karibu sana. Asante sana. How have wiki yaku yakorwo ihana atia kuma twike tabarira iria ngiduka nonete feedback kuria mitambo-ini? Mane njigagira oguo ngahiuka oguo ndorete oguo. Na ngakiona andu no ni maranyita uhoro. Na ndeiguite makiuga tutige itheru. Akwa maroria atiri mutumitwo nu. Kwina andu maroria tutumitwo nu. Kwi maroria he andu augite he tabarira wanjiriria atiriri ati riu oguo niguo tutumitwo. Tuke twire andu. Ngiona makiuria mresi ni mutumitwo nu. Ugithoma thiini wa ibuku ria Isaya ke tuthome hau uguo. Kwanza muthindi na kirikaniro kiria origin. Na kiria kiegai. Isaiah Isaiah 18 ari horo guthoma hau. No guthome horo ucio wi hau. 18 yothe. Thoma tu. Ti yothe. Mihari iganona. Aya. Isaiah 18 wabia hau emwe. 18 ikaga atiriri. AI. Bururi uria wi ifatafata ria mathagu wi. O ucio wi bare iria ingi. Bare iria ingi ya njui cia kuci. No iguo wabia atiriri. AI. Ku ne gucakaya. Ti gutheka. Ukikaigua undu wambia kuigua AI ri. Uyiya wakwa ri. Hena mucakayo. Ukamenya he andu haracakayo. Riu bururi uria wina ifatafata ria mathagu wi. Ifatafata ni kundu kuiguika na migambo ya mathagu. Bururi uria wina ifatafata ria mathagu. Ocio wiku wi bare area ingi ya njui cia kuci. Kuci ti Ethiopia. Riu bururi ucio wi bare area ingi ya njui. Wera ni wi Ethiopia wingire njui. Bururi uria uroka kuingira uraririo horo waguo ni Kenya. Ndikano anyita. Bururi wi kuci wingire njui. Riu hero twika mbere ya njui icio hena bururi wiho. Okuria bare area ingi ya njui cia kuci. Ni Kenya. Tathi na mbere. Uria utumaga arekio aguo. Makagere njira ya rui. Mahaicite macua. Ithondeketwo na marura. Marura iria ithondeketwo na marura iria igeraga iguru ria mai. Thi na mbere. Atiriri. Inyue arekio aya mwe mituki. Tacokai mukinye he ruriri ruu rwanyu. Ruu bothikiririe. No igua ati inyue arekio aya me mituki. Yani ni andu me mituki ya maundu. Ona gutwara uhoro. Riu bururi-ini ucio ri kuratuika ni kuri andu me mituki ya gutwara ki uhoro. Riu ni Ngai uraria na kanua ka Isaya. Tondu andu acio nio marendekana me bururi-ini ucio andu acio me mituki nigetha matware ndumiriri ya Ngai. Oh yes. Ikinyire thi yothe. Andu acio me mituki me bururi-ini ucio uiguikanaga migambo ya mathagu. Ati tacokai mukinye he ruriri ruu rwanyu. Riu uguo maumagaraga ri tondu ruriri rwitu ni rumagari muno. Taru okorwo ni ta bururi uto witu wa Kenya ri. Ndigwiciria he county tari Gikuyu. We are everywhere. Ndikano anyita. We are omnipresent. Tondu ni andu ni athii muno. Gwetha miaramano. Riu mituki yo yao ri ni iratuma methwo. Tondu Ngai ni arenda kumahuthira gutwara ndumiriri yake. Riu makirwo macoke makinye he ruriri rwao. Uhoro wambe wambiririe kuri ruriri rwao. Kathi na mbere. Ati tacokai mukinye he ruriri ruu rwanyu. Rwa andu araya na horo mwiri. Aiko ni akuhi. Ni araihu. Onako kirio akuhi. Ari ingi ni araihu. Namba Mugiku ti mukuhi ni mundu muraihu. Namba nyingi ni. Na Mugiku ti mumu. Ni mundu muhoro. Ungirigithania na nduriri ingi ri. Ona taria marathama ko muthi ri. Ungirehe mundu wa rika ria muthuri ucio ri. Ni ukuona kiria kirariririo ati ni araihu na ni ahoro mwiri. Araya na ahoro mwiri o acio matuire matebebanagia kuma o kihumo-ini kiao. Ni andu metigiritwo thiini wa bururi ucio ruriri ruria rwitigiritwo muno ni ruriku thiini wa bururi uyu ni ruriri ruriku nduriri ciendaga kunyitana ni undu wa ruo. Nikio na twatinda tugiukirirwo tikio turokirwo ruriri ruru ri turite rutebebanitie kuma o kiambiriria thina mbere na ni ruriri rwi hinya ruranganagiriria thi. Kuga kuranganiriria thi ni ruriri rwi hinya ruranganagiriria thi ni kuga atiriri yani rwathanaga kia hinya.
yani yani nĩ ruo rwathanaga kĩa hinya ndikanya wanyita na thu bũrũri wa Kenya rĩ wathanĩtwo nĩ ndũrĩrĩ cigana igĩrĩ na nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rwathanĩte mũno nĩ Gĩkũyũ na gwathanagwo andũ mendekana nĩ Kalenjin nĩ Gĩkũyũ Kalenjin akĩrĩ erĩ mathanĩte Kalenjin nĩ 24 years na Ruto 5 ona borore rĩrĩ ũingĩ gũtara tũngĩtara bũrũri ũyũ wathanĩtwo nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ maita marĩa maingĩ nĩ ithuĩ twĩ no maita maingĩ rĩ nĩ Mũgĩkũyũ ona rĩu bado ũngĩcoka mĩaka rĩ no ithuĩ twĩ mbere ũndũ ũcio ti ũndũ Uhuru 10 Kibaki 10 ũndũ ũcio ti ũndũ wa rĩrĩ ti ũndũ wa kumana na oro ũguo nĩ ũndũ nĩ mũbango wa Ngai na nginya arĩa mathanĩte rĩ bado mathanĩte nĩ tondũ witũ kwenda ithe no ndatũrire kĩrĩma-inĩ nĩgetha ũthamaki akorwo ekĩrĩa nake bado nginya ũrĩa warĩ ho rĩ wakwa rĩ nĩwe no gũtigĩrwo atigĩirwo ndikano anyita ũguo rũrũ rĩ rwĩ hinya na rũranganagĩrĩria thĩ rĩu nĩ ruo rũratũmwo nĩgetha rwambĩrĩrie kũheana ndũmĩrĩri ĩrĩa yumanĩte na Ngai ya gũcokia ũthamaki wa Ngai ũcoke thĩinĩ wa thĩ na ũthamaki wa Ngai ti ũngĩ ũthamaki wa Ngai rĩ nĩ ũrĩa Jesũ aririe ũhoro waguo thĩinĩ wa Mathayo 6 twathoma Mathayo 6 Mathayo 6 mũhari wa 9 Mathayo 6 mũhari wa 9 nĩ ũndũ ũcio rĩ inyuĩ hoyagai ũũ no igũ nĩ Jesũ roiga rĩu harera arũmĩrĩri ake ithe witũ rĩ igũrũ hoyagai ũũ ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩkĩamũrwo nĩ ihoya rĩ tũhoyaga thiĩ na mbere ũthamaki waku ũke tanyita hau rĩu atĩ ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we ũrĩa Ngai endete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ rĩu ona kinyia hau mũndũ ũrĩa ũkwenda gũthiĩ gũgĩka atĩ nĩgwĩciria nĩ marĩoĩ wega rĩu ũthamaki ũcio Jesũ oigire mũwĩtagie wanyita ũrĩa Ngai endete rĩ gwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa igũrũ gũthiagwo kũrĩa igũrũ kũihũrĩte ma nayo thĩ ĩno ĩihũre ma maũndũ marĩa mothe Ngai endaga gũkorwo thĩ gũgĩka rĩ nĩ aheanĩte katiba ya maũndũ mau mothe yani nĩ aheanĩte ũrĩa maũndũ mothe marĩa mekagwo gũkũ thĩ nĩ andũ nĩ harĩ maũndũ marĩa Ngai athurire kana athurĩte atĩ endaga andũ maikare ũũ thĩ ikare atĩa ikare ũũ no rĩu tiguo gũthiaga tondũ ti ũthamaki wake wĩkaga atĩa ti ũthamaki wa Ngai wathanaga ũthamaki ũrĩa wathanaga gũkũ thĩ rĩ nĩ ũthamaki wa nduma nona na nĩkĩo Jesũ oiga mwĩtio ũthamaki nwanyita tarĩu nona ũguo bũrũri wegairwo nĩ athamaki wathiĩ kũna kwĩna mũthamaki wathiĩ kũna kwĩna mũthamaki wathiĩ kũna kwĩna mũthamaki ũhoro ũcio rĩ ndumanĩte na wega wa Ngai gũkorwo andũ thĩ ĩkĩgĩa na athamaki ũguo rĩ tiguo warĩ mũbango wa Ngai Ngai endaga akorwo nĩwe wathanaga thĩinĩ wa thĩ nwanyita no rĩu hoka ũthamaki wa nduma rĩ o ta ũrĩa kwĩragwo atĩ andũ mangĩrema kana bũrũri ũngĩagana rĩ nĩ kũgĩaga na atongoria nĩ kũgĩaga na atongoria aingĩ noguo nginya thĩ yahanire no rĩu ũthamaki ũyũ wĩ thĩ wathiĩ kũna kwĩna mũthamaki wathiĩ kũna kwĩna mũthamaki rĩ ũthamaki wa Ngai wehanda rĩ nĩ ũkanina mothamaki macio mothe macio mangĩ mothe thoma Danieli tarora Danieli 2 mũhari wa 44 Danieli 2 Danieli nĩ 44 kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩandũkania 2:44 44 ũkĩmenya ũkahora ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ na rĩrĩ hĩndĩ ya athamaki acio rĩ nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki hĩndĩ ya athamaki acio nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki ũrĩa ũtagacoka gũthario orĩ rĩu nĩwanyita ũguo hena ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ kuo ũbati kũhandwo no nĩ Ngai no agĩũka kũhanda kwĩna mũthamaki marathiĩ na mbe Kenya nĩ kũrathanwo kwĩna Ruto wathiĩ Uganda kwĩna Museveni wathiĩ Tanzania kwĩna Magufuli wathiĩ Rũraya kwĩna Trump kana tiguo na kũrĩa kũngĩ athamaki ũcio magĩathanaga rĩ magĩthiaga na mbere thĩinĩ wa thĩ rĩ nĩguo nake Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki wa rĩu ũthamaki ũcio ũratuĩka nĩ ũkahandwo nĩguo Jesũ etagia augaga mwĩtagia ũthamaki ũcio athamaki ũcio magĩathanaga rĩ Ngai nĩ akahanda ũthamaki wake ũrĩa ũtagacoka gũthario tathiĩ na mbere wĩigue atĩ gũthario orĩ
ona kana wathani waguo uheanwo moko-ini ma andu angi kana wathani waguo uheanwo moko-ini ma andu angi no ni kumemenda ukamemenda mothamaki oguo ni kumemenda ukamemenda mothamaki macio mangi umanine biu naguo uture wihandite tene na tene naguo thamaki ucio wa Ngai uture wihandite tene na tene riu thamaki ucio ri niguo uyu turaria horo wa watho wendi wa Ngai wikage guku thi toria wikagwo kuria iguru kuria Ngai ndakararagio no thi no Ngai ni akararagio nona nekio Ngai aroiga ndukaiye no twina andu maiyaga Ngai akoiga mutigatharie no andu no maratharia Ngai akoiga guku thi mutikagĩa na Ngai ingi no twina Ngai ingi guku Ngai akoiga mutigathondeke indo cia muhianano tugakorwo twithondeke indo cia muhianano oguo Ngai guku thi aturite akarari riu horo ucio ri niguo twaragia na Ngai no tutumite nigetha twari uguo oguo tutionekete na gwituma nwanyita tutionekete na gwituma ni uhoro wina haria umite no ru ri uhoro uyu ru kanitha ndi waragia tondu kanitha yaragia uhoro wa matuini nwanyita uhoro wa thamaki uyu kanitha istiara kanitha yugaga ni guthie tugathie kanitha ni yugaga ni guthie tugeka atia no kuringana nawe ni kuringana ni gutiguthie ni uthamaki uguka uthamaki niguo bati guka ona ti kuringana ni ona Jesu no guo aroiga ni uthamaki uke guku thi ti ithuĩ tuthie iguru ni uthamaki wa Ngai uke guku thi nona thi no ithondekwo itwagirira tondu thi ri Ngai aheire mundu iguru ni gwake no ru hagiuka kirira kiuru ikiambia guturuta tubati guthie ki iguru na ru kiugo kiu gia kuruta horo wa guthie iguru ri nikio tuthineire tondu ru muhunjia kuhunjia guthie iguru ri arakuhunjiria we ukagirirwo wathi iguru no we ri maundu make no arathondeka arekira guku ndikanona we muhunjia iri arenda kindu ri giake kiagire ri agaguthungurira tuindo tuothe turia wina tuo nigetha ebange ake kanyumba kega agure gakari kega aikare tu maisha no we ndi urenda kona wikare kanyumba kau ri urero weterere ihinda ria Ngai rikinye na twa uikara wega guku thi ri nitugathi guikara iguru guikara iguru riu uhoro ucio niguo turakiheana wow riu ri he na introduction iyo ni araiha anyway nitwa thondeka basis riu ri last time nigurikana twaririo horo wa riri wa uria mundu amenyaga Ngai niguo na that topic we did it murori no mione hau tafarira-ini itu niguo no kinje kuna twarie uria mundu amenyaga Jesu nigurikana wajiria ati nigetha mundu eke atia nigetha mundu akorwo uthamaki-ini wa Ngai kana muoyo-ini tadikania scripture thome ni Johana 17 Johana 17 Johana 17 John 17 muhari wa 3 Johana 17 3 ikauga ati naguo muoyo wa tene na tene ni makome makahora naguo muoyo wa tene na tene ni makomenye we Ngai uria wa ma ona mamenye Jesu Kristo uria watumire no anyita maundu maigana koguo haha Ngai ri hanitwa ni watwirire tugicoka kinjira riu ona mamenye Jesu Kristo uria watumire riu hau naho turi riu mundu nigetha akorwo ati ni aikira muoyo-ini ri kana aingira thiini wa thamaki-ini wa Ngai ri ndungimenya Ngai tu ukorwo no wakinya asa uguo Jesu aroiga atiri muoyo wa tena tena ni mamenye Ngai na macoke mamenye Jesu ku ni kuo gukorwo wi muoyo-ini thiini riu thina uria munene muno tukoragwo naguo ri ni ati kanitha ri nditubundithagia kumenya Ngai itubundithagia o kumenya Jesu na bado no ria tubundithagia kumenya Jesu ri ti urutani uria wagirire matutubundithagia Jesu na njira iria yagirire tondu batie kumenya Ngai ni umenye riri tondu Ngai ti mundu ati no umuone no uria ona Jesu ti mundu ati ni ukumuona no uria ati uge ni ndimui aikorwo wina ngari ri kuga ni uwi ngari ri ti kumiona ni weria kumenya ngari ni umenye ati giki ni gibara gia yawe koragwo haha itwaragwo u inyua maguta mariku niguo itiguo ino ni ya dithuru ino ni ya feturu umenye ku ni kuo kumenya ngari itiguo nake Ngai kumumenya ri tukiuga amenyagwo na miathanire yake uria Ngai athanite ni twataririe horo ucio haria thiini wa marwa ma Johana wa mbere igire muhari wa 3 yes ati undu tumenye ni tumuwi ni kumenyerera matha
Riu kumenya Ngai ri no nginya umenye maathani meathanire yake uri endaga na uri athuire no nyita nikio ona mwiko igaga atiriri ati kumenya kindu ni guikarania nakio riu ri no nginya umenye uri Ngai endaga no umenye taru ni muhia ri ndigiwa ati tondu ni ndirakuona kana ni njugite hanga kuona ri ni ngui no nyita utagikarania na ni mahinda maigano na ri riu umenye atiri ni ati awendaga na ni ati uthuire nigetha ona igirwo ndaririe mundu ngiri uria guka wikarania nawe ni ngota kumwira atiriri muhe ungienda arakare muhutie haha oya kindu giki kinyanga haha ugo ungienda muhe arakare ungienda muhe akeneri iko weto ikaro no nyita riu ku nikuo kumenya muhia nake Ngai ri no taguo kumenya Ngai ni kumenya uria endaga na uria athuire haya o uguo naguo ri tondu nitoro muoyo ni kumenya Ngai no menye Jesu ri nake Jesu no taguo umenye Jesu ri endete na uria athuire tukiuga atiriri ni hari na miathanire ya Ngai na nimo maathani maria Ngai aheire Musa agitariria ginya horo wigie ginya murire indo iria andu mabatie kuria na iria matabatie kuria ni twanyitana na tugicoka ri tucoke tuthome riri tuthome Johana 6 tuigue Jesu ri aroiga mweri wa cigana Johana 6:45 Johana 6:45 anabii ni wandikire atiri andu othe ni magathomithio ni Ngai uria wothe iguaga awa ni akeruta uhoro kuma hari we uria wothe igua awa na akeruta uhoro kuma hari we ni okaga kuri ni ucio ni Jesu oiga ati uguo niguo anabii maandikire ati andu othe magabundithio no ni magathomithio ni Ngai Ngai agithomithania ri riu ni mawatho macio riu atukigweta akwira ati ndukanaie ndukanoe kindu ndukanatharanie ndukanagie na Ngai ingi Ngai agagubundithia okorwo ni horo wa mirire agagubundithia ria giki ndukaria giki mugiro ucio ni Ngai agikirutana riu Ngai akirutana ri ahuthagira Musa maathani macio mothe Ngai aheire Musa riu igua twagweta Musa ukamenya ni maathani maria Ngai aheanire ucio ni Ngai ureka atia riu ni handikitwo guo ati andu othe makarutwo uhoro no ni Ngai na Ngai akirutana ahuthagira Musa ni twanyitana riu Jesu agacoka hau akauga atiriri ati mundu o wothe wiiguirire uhoro hari ithe ri na akeruta uhoro ucio ri niwe ukaga hari Jesu twanyita na niho tuigire atiriri umuthi andu mehe Jesu no ti arute ni Ngai tondu mehe Jesu no matira na nikio twaguria tukiuria mundu tukamuria atiriri aikorwo Jesu iga thiini wa Johana yo ati andu othe makarutwo ni Ngai na mundu wiguite hari Ngai na akeruta uhoro ucio no agoka hari ri riu tugoka tugakuria ati tondu Ngai akirutana arahuthagira watho wake ri akuruta mitugo ni gukuruta mitugo uria ubati guikara uria endete na uria athuire tugoka tugakuria atiriri tondu roiga wi muhonoku na wihe Jesu ri twire riathani ria gatano ni ririku ugakora mundu ucio ndoi no ni muhonoku na kanitha eteire guthi matu-ini no eheje athikiriria no ni ariga Jesu ni mwatha mundu ucio nyaruga Jesu no ni mwathani tathikiriria ungiaga gukorwo rutitwo ni Ngai ri nduri hindi ungimenya Jesu nona riu ri Jesu no kiu nikio kiuria kiria turorania tabanda-ini ya muthenya wa umuthi Jesu no haya tuthie riri tuthome thiini wa Johana 1 thoma thiini wa ndiririe mwe tu muhari we mwe mwe okiambiriria ri uhoro wari ukuo naguo uhoro watuire o hari Ngai onaguo uhoro wari o Ngai ucio uhoro ri ni agituire hari Ngai okiambiriria ndu ciothe ikigia ciageire na undu wake na kindu o giothe kiria kigite gutire kiageire we atari ho bokinyie hau ati
ati okiambiriria ri uhoro ari kuo na uhoro tuire hari Ngai na uhoro ari o Ngai ucio uhoro ri ni atuire he Ngai okiambiriria riu hari andu manyitaga hau hakuga atiriri ari Ngai no mutiranyita uhoro no riri ni harerwo atiriri atuire hari Ngai atuire hari Ngai riu manyitaga o hariri ari Ngai riu na kiu nikio gitumaga riri riu andu mete Ngai Jesu kana mageta Jesu Ngai okay no nyita no ugu hau haratariria hona ni atiriri hena Ngai na hena uhoro nego in this context uhoro ni Jesu eni haya riu hena Ngai na hena uhoro riu ri kiria gitumaga herwo ati ari Ngai ri ni tondu mwana waku ri muhia ri niwe tondu ena thakame yakwa koguo ni ekuruta muhia ndigano anyita nake Jesu ri niwe niwe muhianire wa Ngai okay yani nikuga atiriri Jesu ri no tuge ena ugai wa Ngai nitwanyitana ena ugai wa Ngai no tiwe Ngai yes oguo Ngai eho nigetha tunyite kiugo ikirauga atiriri okiambiriria uhoro ari kuo na uhoro ri atuire hari Ngai no nyita oguo hena uhoro na Ngai no tondu ni uhoro wa Ngai ri riu ni akuite Ngai ri nikio aretwo hau ki ari o hari Ngai ari o Ngai etigo harerwo riu ri andu manyite hau hagacoka hakerwo atiriri na indo ciothe ri cikigia ri ciageire na undu wake etigo mwari wa ithatu iroiga indo ciothe cikigia ciageire na undu wake na gutire kindu ona kimwe kiageire we atariho twanyitana haya thie muhari wa 14 muhari wa 14 we uhoro ri we uhoro ri agituika mundu riu ambe unyite hau ati uhoro gituika ki mundu riu uhoro gutuika mundu ri uhoro gutuika mundu ri riu ni hindi no Jesu aciarwo ni Maria hindi no ati mutumia gwatuika ni oyo ki ni agia na ihu Maria muru agia na ihu oguo uhoro ni atuika mundu uhoro atuika mundu riu Jesu guka guciarwo ni Maria ni turanyitana nginya hau thietega biu no ataciaritwo ni mundu ari ki ari uhoro ari okuo ni acoka oka atuika mundu oka riu aciarwo no ni Maria aciarwo ni Maria riu hindi no riu kuma hindi no riu haha aciarirwo ni Maria ri maundu maria riu mothe araria urutani uria wothe ararutana wothe ni tubatie kumenya na kufuata okay ni turanyitana ni tubatie kumenya uria Jesu aririe kuma ciaro kuma ambia kurutana miaka 3 tondu ambiri kurutana na miaka 30 akirutana miaka 3 Jesu ahunjirie thi no miaka igana miaka 3 riu uhoro uria Jesu arutanire ri hindi yo miaka 3 ri ni tubatie kumenya na kumenya uhoro ucio Jesu arutanire miaka 3 ri ni kuo kumenya Jesu ukoro ru ni uwi Ngai na ukamenya Jesu Ngai turamumenya thuru maathani uhoro ri agituika mundu niguo na agiturania na ithue aiyuritwo ni utugi wa uhoro uria wama na ithue tukionera riri wake riri ota wa mwana wa mumwe oimite kuri ithe ucio ni muhari wa 14 muhari wa 14 uhoro ri watuire he Ngai na ke uhoro cio ri niwe wahuthikire kumba indo ciothe gutire kindu kiagire we atariho muhari ucio wa 14 ri uhoro agituika mundu ta tuthomerere Johana yori uthie Johana cigana Johana ithano Johana ithano ututhomera muhari wa 46 47 48 ikinyete 47 47 no riri
akorwo mutietikitie mohoro macio aya abiriria kile abiriria 40 ati amumugitikitie Musa nie ati amumugitikitie Musa nie mwanjitikia tondu ni uhoro wakwa andikire ni uhoro wakwa andikire thina mbere no riri akorwo mutietikitie mohoro macio we andikire ni ciugo ciakwa mugagiciitikia ate riu ambe unyite ciugo icio ru ciario hau ri ati amumugitikitie Musa ri ni Jesu roiga korwo andu ni metikitie Musa ri onake no mamwitikie tondu Musa ri uhoro ucio andikire ri ni Jesu ni uhoro wakwa ni mwenyewe andikire nikio haria Johana twathoma haria Johana iria imwe twathoma ri iroiga atiriri okiambiriria uhoro ari kuo riu ha na okauga atiriri mugitikitie Musa ri onani no munjitikie tondu ni uhoro wakwa andikire uguo ni kuga atia uhoro uria Musa andikaga ri ni Jesu ni uhoro wa Jesu ndika no nyita uhoro cio ni Jesu agacoka koiga atiriri okorwo mutietikitie Musa ri angikorwo ni mukuregana na Musa ri uhoro wakwa mungikiwitikia atia uguo turacoka mathani-ini bado uguo turacoka ki uguo bati kwamba kumenya ndeto icio ciothe Musa andikire ni Jesu to muhari uno atwiro wa 46 ititigoiga ndeto icio ciothe Musa andikire ni Jesu na ungiregana ndeto icio Musa andikire ri nduri hindi ungitikana ungimenya Jesu nduri hindi ungitikirania na kiria Jesu oigite uguo nigetha uhote kumenya kiria Jesu aroiga ri kana Jesu no ri no nginya wambe ukorwo umenyete uria Musa andikire nituranyitana hau agacoka uririkane haru twathoma atiriri haria o Johana yo 6 ithathatu haria twathoma ati andu othe makarutwo uhoro no ni Ngai na mundu wothe wiguiririe uhoro hari Ngai ri na akeruta uhoro ucio niwe ukaga heu Jesu oguo kiria kiratuma Jesu acokia andu kuri Musa ri tondu niwe uhoro ucio Musa andikire na ungiaga kumenya uhoro ucio Musa andikire ri nduri hindi ungimenya Jesu na uhoro ucio Musa andikire ri niguo rerwo ni Johana ewe mwetiriri niguo rerwo ni Johana ewe mwe ati ugigituika mundu etiguo mwari oinya roiga riu Jesu mundu ri niguo ru araria ciugo cio cia kwira andu no nginya mamenye no nginya makorwo mamenyete uhoro uria Musa andikire na mangiaga kumenya uhoro ucio Musa andikire onake matingimume oguo ndeto iria ciothe Jesu ekwaria ri kana ekumera ri matingicimenya tondu kiria kiragukua uhote kumenya niki Jesu araria ri ni uhoro wa Musa na nikio igaga atiriri atumitwo kuri andu aria mena uhoro okite kuri andu aria mena uhoro diga no nyita na wandu aria mena uhoro ri atumitwo kuri andu aria mena uhoro hindi no araheana uhoro ri kwina mutumia oroka utari wa ruciaro rwa Yahudi kana atari Muisraeli akamwira muhonerie mwana Jesu akarega akoiga atia ndangioya mugate wa ciana ikirie ki ngui aikirie ngui ri cirari igithanio na andu aria anduriri aria matari Israeli andu matari uhoro-ini riu nikio Jesu oiga atiriri kiria kuite ri akuire o andu aria ene uhoro okorwo ni ciama icio ri cibati kuringirwo andu aria ki no ene uhoro ri onao matiamumenyire tondu ni maramwira atiriri ni moi Musa na ni metikitie Musa nake Jesu akamera atiriri okorwo ni moi Musa na mwitikitie Musa ri ni mubati gukorwo na ni mukinjui tondu uhoro ucio Musa andikire ni nie no okorwo mutikumenya Musa ri onani mutingihota gwika atia nikio marabanga nginya riri nikio marahingicana tondu uhoro uria Musa ahete andu aya ri ni mareganite naguo no okorwo ni manyitite uhoro wa Musa ri ni mangiahotete gutaukwo Jesu no haya rira tuhere uhoro-ini wa Musa tondu tafari muthe tugire o haria twatigire haria twaragia uhoro wa riri ati wa mundu kumenya Ngai na kumenya Jesu niguo riu twamenya ati uhoro wa Musa ri
haha ciugo no anjĩra ciandĩkĩte atĩ ũhoro wa Musa nĩ Jesũ roiga nĩ Jesũ roiga ũhoro ũcio Musa andĩkaga rĩ nĩ Jesũ right heno njĩra ĩngĩ ya kũmenya Jesũ haya rĩu rĩ wona wamenya ũhoro wa Musa rĩ ithe ndwamenya ũhoro wa Musa ithe ndwamenya nĩ Jesũ rĩu koguo rĩ nĩ ũkũhota kũhũthĩrwo nĩ kũmenya kĩrĩa Jesũ araria ta rĩu rĩ Jesũ ndathire mũgarũ na ũrĩa Ngai athanĩte ũhoro-inĩ wĩgiĩ Musa na nĩkĩo twacoka he Ngai rĩ nĩkĩo Ngai aroiga atĩrĩrĩ tathikĩrĩria nĩkĩo Ngai aroiga atĩrĩrĩ mũtikanagie na Ngai ĩngĩ tiganie nĩguo rĩu Jesũ nake oka rĩ agoka koiga atĩrĩrĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ nĩ gũkorwo ithe wanyu no ũmwe tu ũrĩa wĩkũ wĩ igũrũ oguo rĩ rĩathani rĩrĩ rĩa mbere rĩa mũtikanagie na Ngai ĩngĩ rĩ Jesũ agoka akarĩrũmanĩrĩria ndarathi mũgarũ narĩo akarĩrũmanĩrĩria akoiga mũtikanete mũndũ nĩ tondũ ithe wanyu no ũmwe tu ũrĩa wĩkũ wĩ kũrĩa igũrũ andũ aya arera ũguo rĩ arera andũ already maramenya already mena ũhoro atĩ nĩ mathĩtwo nĩ moĩ ndũbati kũgĩa na Ngai ĩngĩ nwanyita ndangĩra andũ ndũbati kũgĩa na Ngai ĩngĩ Jesũ yani ndũmũtigete mũndũ baba angĩkorwo andũ acio matiũĩ atĩrĩrĩ nĩ harĩ na rĩathani rĩa ndũkanagie na Ngai ĩngĩ oguo mambe mamenye atĩrĩrĩ rĩathani rĩrĩ rĩa ndũkanagie na Ngai ĩngĩ nĩgetha rĩu amarute atĩrĩrĩ gũkorwo gĩta mũndũ kana mũgĩta mũndũ baba wa kĩroho rĩ nwanyita nĩ mũhĩtĩirie Ngai oguo Ngai nĩ ũrakwĩra ndũkanagie na Ngai ĩngĩ nake Jesũ agoka akwĩra atĩrĩrĩ ona ndũkanete mũndũ baba agabuatithania oguo wambe ũmenye ũrĩa Ngai oigĩte ndũkanagie na Ngai ĩngĩ ũcoke ũmenye nake Jesũ rĩ oigĩte atĩ ũhoro-inĩ ũcio nĩkĩo oigaga atĩrĩrĩ no nginya wambe ũmenye ũrĩa Ngai athanĩte nĩgetha ũmenye mũrũwe tondũ mũrũwe ndathire mũgarũ na ũrĩa Ngai athanĩte Ngai akoiga ndũkanagie na Ngai ĩngĩ Jesũ agoka agakwĩra ndũkanete mũndũ baba oguo ũmenye kiugo kĩrĩa kĩa Ngai ũrĩa Ngai oigĩte ũcoke ũke ũmenye gĩkĩ kĩa Jesũ ndikana ũranyita ũmenye kĩrĩa kĩa Ngai ũrĩa Ngai oigĩte ũcoke ũke ũmenye gĩkĩ Jesũ oiga tene rĩ tene andũ nĩ mahoyagĩra mbere ya andũ nona andũ nĩ mahoyagĩra mbere ya andũ no nĩ tũrona Jesũ oka rĩ nĩ aragiria maũndũ macio akoiga atĩrĩrĩ na mwatua kũhoya rĩ mũtigatuĩke ta hinga ta tũthome ũhoro ũcio nĩ ibuku nĩ rĩkũ thĩinĩ wa Mathayo 6:5 Mathayo 6:5 na hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya mũtigatuĩke ta hinga tondũ icio nĩ ciendaga kũhoya irũgamĩte thunagogi-inĩ na magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha cionagwo nĩ andũ ngũmwĩra atĩrĩ nama atĩ nĩ irĩkĩtie kũgwata mũcara wacio rĩu hĩndĩ ĩyo mbere rĩ Jesũ atanambia kũhunjia rĩ andũ matũrĩte mahoyete ũguo mahoya macio rĩ magĩkinya gũkorwo nĩ ũhinga andũ marahoya yani mũhoere ũcio Ngai ndawendaga no hatiarĩ na rĩathani rĩarutĩtwo rĩa kwĩra andũ matikahoyage atĩa matikahoyage ũguo ndikana nyita Ngai ndathanĩte akĩra andũ matikahoyage ũguo atĩ ndũkae kũhoera mbere ya andũ no ũhoe Ngai ndathanĩte no Jesũ oka rĩ nĩ aroka akagiria akoiga atĩrĩrĩ mũtigacoke kũhoera mbere ya andũ ta ũrĩa hinga ciĩkaga iwe watua kũhoya rĩ ũgũthoma mwari wa 6 ũroiga atĩa watua kũhoya rĩ agĩbanga ihoya no hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya tonya nyũmba yaku thĩinĩ na warĩkia gwĩtirĩria ũhoe thoguo ũrĩa wĩ hitho-inĩ nake thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ agakũhe ngatho rĩu nĩwona ũhoro ũcio wothe ũrathoma atĩ watua kũhoya ndũkahoere mbere ya andũ watua kũhoya tonya nyũmba gwaku thĩinĩ ti Ngai warĩtie ndũrĩ thĩinĩ wa watho ũyũ nĩ ũhoro wa Jesũ rĩu nĩ Jesũ ũraria ũguo ũmenye ũrĩa Ngai athanĩte ndeto iria cia Musa ũcoke bado ũke ũmenye ũrĩa nake Jesũ aroiga rĩu ũkĩenda gũkorwo ũrabuata
hindi ru weka uguo ri niguo gukorwo urabuata Ngai na ugakorwo ni urabuata Jesu ukamenya uria Ngai oigire no nyita nake Jesu uri okire akiuga na Jesu ndathia mugaru na ithe maundu maria Jesu mothe aigaga ri arungagiriria andu gukorwo mari athingu yani makorwo makinyanĩire nikio ũraigua Jesu akiuga atiriri ati muoyo wa tene na tene ni mamenye ithe uguo niguo tuuga mamenye uria Ngai athanĩte na macoke mamenye uria mamenye mũriũ rĩu kũmenya mũriũ ri ni kũmenya uria Jesu athanĩte na rĩu ndũngĩhota gũka kũmenya mũriũ wega ndũngĩhota kũmenya mũriũ wega utambĩte kũmenya uria Ngai athanĩte oguo Jesu uria rĩu okire akĩaria atuĩka mũndũ ri ndangĩathire mũgarũ na Ngai uria arĩtie tondu horo ũcio warĩtio ri warĩ we rĩu kanitha ĩrorĩra atiriri ndibuataga Ngai ũguo athanĩte na ndibuataga Jesu ũguo athanĩte ndikanwa nyita for example taru muthenya wa muthiri ni turoiga twina mababa ma kiroho hora ni twarorete show-ini ĩyo ni twarorete hau ucio ni undu wa mbere tutibati gukorwo na mababa ma kiroho kanitha inamo no nyita ikahura Jesu nja wa keri umuthi uyu ri Jesu ni aragiria uguo aragiria kuiga mwatu akohe mutikahoere mbere ya andu kuhoya mbere ya andu Jesu ni aragiria mwatu akohoya mutikahe kuhoera mwe mbere ya andu tukahoere thunagogi-ini kana magomano-ini ma njira watu akohoya ri akura watu akohoya mutaratara wa ihoya tonya nyumba gwaku thiini uhinge murango uhoe thogure we hitho-ini na mahoya macio ni mongagia gwika atia gucokia ndikano nyita ucio ni undu ungi wa keri ri Jesu ni aragiria koiga we ndabati kugocwo we mwenye ndugu ndumaugaga atiriri Bwana Yesu asifiwe ni Jesu akiregete no kanitha ni mugocaga Jesu ni aregete hena maandiko mauga uguo ni tutithome thiini wa Johana turio Johana tiramba kwera hau Johana 5 mwari wa 41 Johana 5:41 wera uga atiriri ati ti ati nie ndenda kugocwo ni andu ni Jesu roiga no riri inyuĩ nĩ ndĩmũĩ ngamenya ati wendo wanyu wa Ngai mutirĩ naguo ngoro ngamenya wendo wa Ngai mutirĩ naguo ngoro-inĩ thĩinĩ njũkĩte na rĩtwa rĩa ona robo kinyie hau ti ati nie ndenda kugocwo ni andu ni Jesu roiga uguo tathoma ya gĩthũngũ the same Johana New Testament John ni Johana cigana Johana 5 mwari wa 41 5:41 I receive not honor from men no nitaruwe kwanza rauga wega muno ati we ndamukagira ki ugoci ndamukagira ugoci kuma kuri andu ni Jesu roiga ndiandiko ni ruthomagwo kanitha ati we ndamukagira ugoci kuma kuri andu no kanitha ri eho thaici ikiuga atiriri Bwana Yesu asifiwe okay no Jesu na igate ni ndiamukagira ugoci kuma kuri andu ni ndienda kugocwo ni andu no ni arauga atiriri hau endelea 42 ekoiga atia but I know you no ni nyune ndimui that ye have not the love of God in you ndimui inyu mutire na wendo wa Ngai thiini wa riu nyita wega riu handu makoma makigoca Ngai ri magocaga Jesu kire atuma Jesu igebe ndamukagira rugoco kuma kuri andu ndenda kugocwo ni andu ri ni tondu andu matiuĩ Jesu mamenye Jesu ni uhoro wow wa Ngai uhoro cio wa Musa ni wa Ngai Jesu ni uhoro wow Jesu ni kiugo kiau koguo hindi mekugoca Jesu Bwana Yesu asifiwe ri makoragwo makigoca kiugo handu ha mwene kiugo nikio ru Jesu aroiga atiriri inyuĩ nĩ ndĩmũĩ ngamenya ati wendo wa Ngai mutirĩ naguo thiini wanyu oguo andu magocaga Ngai tondu andu magocaga Jesu tondu matiendete Ngai unyite wega magocaga Jesu tondu matiendete Ngai nikio Jesu oiga nie ndiamukagira ugoco kuma kuri andu no inyuĩ nĩ ndĩmũĩ ngamenya wendo wa Ngai mutirĩ naguo thiini oguo gukorwo makimugoca ri Bwana Yesu asifiwe ri ni tondu matiendete Ngai riu tugoka haha thina uria andu makorwo naguo munene ri matire mamenya kwenda Ngai niki tondu Ngai ti muhiki aca Ngai ndungiuga atiriri
nini njigua gogo ngaigua nini nyendete Ngai no ndubati kuigua uguo ndubati kuigua ati akimi nasikia anapenda Mungu ndubati kuigua uguo tondu Ngai ri endagwo atia kiu nikio nigetha rutuke tumenye niki kiratuma Jesu oige ati andu mamugocana tondu matiendete Ngai na riu thaici andu ongi morio the ri kwi mundu ugaga ni athuire Ngai andu othe maigaga ni mendete u riu reke tuone kiria gitumaga andu magoce Jesu ni undu ni mathuire Ngai Ngai endagwo atia na andu othe marauga ni mendete Ngai na nikio mathiaga kanitha endagwo atia Ngai endagwo atia tugucoka hau mandiko-ini mau riu thi marua-ini maria tuma makaigana marua ma Johana wa mbere na wakinya 5 mweri wa 3 5 mweri wa 3 amukwenda Ngai ni atiri ni tumenyagirire maathani make na maathani make matire thina ati kwenda Ngai ni atia muya kumenyerera maathani oguo ko mundu amenyagira maathani no ige ni endete Ngai aca yes riu kiona mutino uria tukienaguo ati thaici uguo andu othe maugaga ni mendete Ngai no maathani ma Ngai matire matikuhingia matiendete maathani matiendete Ngai niki tondu kwenda Ngai ri ni kumenyerera maatha etiguo mandiko macio twathoma odi tondu makiuga turabundithania uhoro wa Old Testament maundu macio mothe turathoma New Testament ati nakuo kwenda Ngai ni atiriri tumenyagirire maathani oguo tutirenda kuigua ungikaigua mundu akiuga na kanua ati ni endete Ngai muhia ukamenya mundu ucio ni kimaramari mundu ucio ni mutunyani okorwo ina indo ciaku igue mundu aya microphone uguo ajia kuga ati Bwana Yesu asifie na umpenda Mungu hau abia gwibanga ici ni makinyi tondu riri kwenda Ngai ri ndendagwo na kanua Ngai ndendagwo na ki kanua Johana aroiga ati kwenda Ngai ni kumenyerera maathani ma Ngai mamenyagirirwo na kanua muhia ni kumamenyerera ni kumahingia tukienda kumenya mundu endete Ngai tubati kuigua na matukana kuona na maitho ira maitho ni tu okorwo mundu ni muici tukatiga thimu eno haha na thimu yo kaga kura tukamenya mundu ucio ni endete Ngai uguo niguo tubatie riu thaici andu aria twina ori ni andu aregi watho yani ni aregi maathani ni maroiga ati maathani macio ni mathirire maathani maria turerwo atiriri kumamenyerera nikuo kuonania ni wendete Ngai uguo twina andu mendete Ngai kana ni maramari riu ri uhoro ni urituhire makeheria riu ni undu tondu ni andu mena wara matiendaga gwathika nikio moigaga maathani ma Ngai ni marito o maathani maria maratuma mundu amamenyerera niguo aronania wendo wa Ngai moigaga maathani ni maritu no nyita riu tukoria atiriri aikorwo maathani ni maritu ri ni kuri mundu ugahota kumamenyerera koguo twina ki twina andu aganu no mekanitha makorwo matekumenyera maathani ri riu magoka kuha Ngai na Jesu nikio riu maroka monanie ati ni mendete Ngai makauga atiri Bwana Yesu asifiwe riu makambia kuha Ngai kugera Jesu na maramuha na kanua matireka tondu korwo ni moi Jesu ri Jesu ni uhoro ucio wandikirwo ni Musa ri na nikio Johana araiga okiambiriria uhoro ari kuo ri na indo ciothe ikigia ciagire na undu wake ri uhoro ucio agioka agituika mundu ri kono mamenye Jesu ni kiugo kia Ngai ri matingigoca kiugo mangigocaga Ngai no rume ukigoca Ngai atera ni maregirie uhoro matingihota ini akirikio ruma gocaga Jesu dikano wanyita yani Jesu ndarehera he ithe Jesu na ithe ni kindu kimwe ndarehera araikara haha kwa haha ndarathie nja ya uhoro uria Ngai athanite nikio aracokia andu kwithe abai muthi mubundithio ni Ngai mabundithio ni Ngai ni muguka korwo ru andu akanitha ni makorwo metikirite gubundithio ni Ngai na ni tuona ati Ngai agibundithia andu huthagira uhoro ucio wa Musa ri korwo andu akanitha ni makoretwo magitikira gubundithio ni uhoro ucio wa Musa gutire mundu ungiuga Bwana Yesu asifiwe matifatie kuga matifatie Jesu arakirega imangiuga Bwana asifiwe matayekira Yesu riu ri no reke turore ona andu gutinda tugerete njira nyingi ri muru wa baba ri reke turore atiriri Jesu endaga andu maigage atia mathi handu no tondu riri tugifatie gubuata uria Ngai oigite na uria Jesu aroiga ithe tiguo
tubati gubuata tondu twero mwe wa tena tene ni kumenya Ngai na tumenyeje Jesu uhoro-ini wigie kuga ri twacemania handu ri handu wa gutinda tukiuga ati kana mundu igage ona ri tutirore Jesu igite mundu igage atia tuguthumburia maandiko mariku Luka cigana Luka 10 muhari wa 5 Luka 10 muhari wa 5 roiga atia Luka 10 muhari wa 5 ekauga atiriri Luka 10:15 muhari wa 5 10:5 na riri mucii othe uria muritonyaga riu ni Jesu roiga mucii othe uria muritonyaga ambagai kuga atiri thayo rogia mucii uyu riu muthe ugiuga ati thayo uthi handu wa bina kiugia thayo riu handu akuga bona sifie mabati makauga thayo mabati kwambia thayo niti Jesu roiga hau aruga nderenda ugoci no uguo ndu mundu okaga andu ta kana mwacemania okaugite ati Bwana Yesu asifiwe tugitetera hau ri umuthi ngugite ndikwenda kuria ciuria tiga gwitigira no reke tutete hau na Psalms Psalms ni thaburi thaburi riri thaburi enda tudimithome haraka ne thoma thaburi 156 aiga atia ikauga atiriri thaburi 156 ikauga ati ciumbe ciothe iri muoyo ni igoce Mwathani gocai uguo Ngai ni endete kugocwo ni na tutiragiria riri andu kugoca Ngai riu Ngai akigocagwo ri kiugo ri itiwe kiugo niwe Jesu na kiugo ari he Ngai na Ngai nowe kiugo right na maandiko mano matwira ati ciumbe ciothe ni ibati mugoce riu hindi atuga ibati kugoca reke nguonie atuga haria Bwana asifiwe reke nguonie Jesu no roiga andu matibati kugoca kiugo tutibati kugoca kiugo tubati kugoca Mwathani uria wathanite wanyita na Jesu we mwene ri ni areherera kugocwo ni areheria na ciugo ciake akoiga atiriri ni ndiendaga kugocwo ndikano ndindo ndeheria koguo andu mabati kugoca u Ngai oguo ciumbe ciothe ri cibati kugoca u ta tuthomere riri 19 kuguririo 19 mwari wa 10 kuguririo kuguririo 19 19 cigana 10 1910 ewe kauga ati nanie na ngikiguithia thi maguru-ini make thoma kahora nani ngikiguithia thi maguru-ini make niguo ndimuthathaie nawe nake akijira ona nowe akijira atiri ndugeke uguo ni ndi ndungata o tawe ona ta andu aria angi metikitie aria makoragwo marumitie uira wa Jesu thina mbere thathaia Ngai ni undu uhoro wa ma uria Jesu amenyithanirie thathaia Ngai ariwe ni handikitwo uguo handikitwo thathaia Ngai ni undu uhoro uria wa ma uria Jesu amenyithanirie niguo utaraga anabii makiratha haya riu thoma Biblia wengi no undu umwe no tuthome wengi riu twikire ati kuguririo kuguririo ni 1910 ikauga nanie ngiguithia thi mbere ya maguru-ini make ndimuthathaie niguo nake akinjira menya wike uguo nie ndi o ndungata niona ni ndi o ndungata niona ni ndi ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariu a thoguo aria magwatiirie uira wa Jesu thathaia Ngai ariwe nini tondu riri uira wa Jesu niguo roho wa urathi riu ucio ni riri ucio ni Johana ri akienda guthathaia muraika endo igua ati akiguithia thi amuthathaie muraika amucokeirie bati guthathaia u Ngai abati guthathaia u Ngai andu mabati kugoca Ngai matibati kugoca ungi ginya Jesu nikio igua ginya Jesu we mwene akiuga atiriri ni ndia mugagira rugoco ruothe rubati gucokerera u Ngai oguo ginya Daudi haria akiaria thaburi urathoma ri araiga andu magoce u no riu ri magoce Ngai andu aya ri matakioi tariu ri we kairitu we ni witaru ndeto icio turaria maticioi nikio ndi haha hindi o mataracioi ri riu hindi o mataracioi ri no na thaa ici ri no guo kuhana uguo andu matoi horo
Ngai atũrĩte akirĩte amakiririe ro tondũ rĩrĩ matikoretwo magĩte kũmenya kana magĩka mũgarũ na Ngai nĩ tondũ wa kwenda kwao nĩ tondũ ũhoro nĩ wahĩtithanirio nĩ twanyitana ũhoro nĩ wahĩtithanirio rĩu nĩkĩo arekio harĩa tũgũthomaga nĩkĩo arekio mokĩte rĩu marũnge kũrĩa kwagonyirwo rĩu andũ mamenye atĩrĩrĩ matibati kũgoca Jesũ ta rĩu kiugo kĩu rĩigua tũgĩthoma ĩyo Johana 5:41 andũ matiũĩ Jesũ nĩ oigĩte we ndamũkagĩra rũgoco nĩkĩo andũ mamũgoca matikuga Bwana Yesu asifiwe rĩu hatibatiĩ kuga Bwana Yesu asifiwe ona kaba moige Ngai agocwo Mwathani agocwo wanyita mwene hinya agocwo hau atirĩ na mehia no rĩu kuga Bwana Yesu asifiwe ri nĩ marathi mũgarũ na makahe Jesũ rugoci rũrĩa rutamwagĩrĩire rũbatiĩ kũheo ithe na nĩkĩo ũrona mũraika Johana nĩ aturia maru atĩ onake amũgoce rĩ ndiĩ kana wanyita mũraika akarega akamwĩra ĩ ndũkagerie gwĩka ũguo ũkĩra teka atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ndungata tawe no ũcio nĩ mũraika aroiga no mũthĩ kanitha ũrakora mũhunjia microphone yake mũtingĩaria ĩmwe tondũ we atĩ nĩ mũitĩrĩrio maguta rĩu ũmũthĩ Johana nĩ aigua arerwo nĩ mũraika ndũkagerie wĩka ũguo niĩ nawe twĩ kĩndũ gĩkĩ no nĩ mũraika oimĩte igũrũ no arera Johana me kĩndũ kĩmwe ikana wanyita teka atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ndungata tawe hamwe na ariũ a thoguo arĩa magwatĩirie wĩira wa Jesũ kuga kũgwatĩria wĩira wa Jesũ nĩ kuga atĩrĩrĩ arĩa manyitĩte ũhoro ũrĩa Jesũ aririe arĩa manyitĩte ũhoro ũrĩa Jesũ ekire atĩa kana mabuatĩte ũrutani wa Jesũ thathaia Ngai arĩ we wanyita thathaia Ngai arĩ we tondũ roho wa nabii rĩ nĩguo wĩira wao ũguo nĩ kuga nginya nabii makĩratha rĩ a Isaya a Jeremia a Hosea rĩ nona ndeto icio maragia nĩ Jesũ rĩu hĩndĩ ĩyo ũrauga Mwathani Jesũ arogocwo rĩ ũragoca ũhoro handũ ha kũgoca mwene ũhoro rĩu nake Jesũ akoiga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ meke ũguo rĩ nĩ ũndũ nĩ mathũire Ngai taririkania maandĩko macio ũmũthĩ ndĩcirũrana no nĩ ũkũnjĩtĩkia marĩkũ macio nĩ ũndũ nĩ mathũire Ngai kĩrĩa 41 Johana 5 Johana 5:41 41 na 42 ũnjĩtĩkie tu God is rũrana tũthiĩ ũkahora ũhoro ndũrenda ihenya nĩgetha andũ manyite twĩ sawa ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo nĩ andũ no rĩrĩ inyuĩ nĩ ndĩmũĩ ngamũmenya na ngamenya atĩ wendo wa Ngai mũtirĩ naguo ngoro thĩinĩ njũkĩte na rĩtwa rĩa Yawa na mũtikũnjĩtĩkĩra angĩgoka ũngĩ na rĩtwa rĩake mwene ũcio nĩ mũkamwĩtĩkĩra rĩu ũcio kwotha nĩ Jesũ warathirie ũguo atĩ we ũkĩte na rĩtwa ithe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe araria rĩ nĩ marĩa atũmĩtwo nĩ Ngai ũguo nĩ kuga njũkĩte na rĩtwa rĩa ndirathi mũgarũ no rĩa Ngai athanĩte nĩguo ũrĩa wothe ndĩramwĩra nĩ maũndũ marĩa Ngai endaga nĩ marĩa Ngai athanĩte ndiĩkana wanyita no mũtiranjĩtĩkĩra no hangĩgoka ũngĩ na rĩtwa rĩake we mwene ũcio mũkamwĩtĩkĩra na rĩu ũguo nĩguo gwathire nĩ acokire thutha wa Jesũ agĩũka rĩu ũngĩ na agĩũka na rĩtwa rĩake ũrĩa nake nũ ũyũ ũngĩ woka nake nũ ũrĩa ũngĩ woka thutha nĩ Paũlũ makĩmwĩtĩkĩra rĩu Paũlũ woka nĩwe rĩu ũhunjagio nĩwe mwene kanitha nĩkĩo rĩu ũrakora atĩrĩrĩ Jesũ nĩ aroiga mũtigete mũndũ baba reke tũguonie ũrĩa hathire ta thoma hau Jesũ aroiga mũtigete mũndũ baba tũcokere o rĩngĩ nĩgetha andũ manyite nĩ mũhari wa kaigana Mathayo 23:9 Mathayo 23:9 Mathayo 23:9 mwĩrori tũrathiĩ atĩa 23:9 ĩkauga atĩrĩrĩ ningĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe ithe wanyu ũcio nĩguo Jesũ oiga mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ nĩ Jesũ oiga ũguo arenda Ngai akorwo nowe ithe nĩtwanyitana ũguo mũriũ rĩ arenda Ngai ithe akorwo nowe wĩ mĩini rĩu hagoka thĩna no igua nĩoiga atĩ njũkĩte na rĩtwa rĩa baba no mũtiranjĩtĩkĩra no hangĩgoka ũngĩ na rĩtwa rĩake ũcio nĩ mũkamũigua rĩu tũgĩtige wĩigua nĩ woka na rĩtwa baba na Jesũ nĩ agiria ta thoma Akorinitho wa mbere Akorinitho wa mbere 4 mwari wa 15 nĩ ũndũ atĩrĩ
ona mungikorwo muri andu aingi ta 10,000 ta 10,000 akamutwara mukinye hari Kristo agwika atia muri andu aingi ta 10,000 akumutwara mukinye hari Kristo maithere mutire namo maingi thina mbere amunie ni nie ndatwikire ithe wanyu ndi thiini wa Kristo Jesu no igwa riu no igwa Jesu aragiria koiga mutigage ta mundu baba Paulo roiga niwe ki ati ni undu atiri ona mungikorwo muri na andu aingi ta 10,000 akumutwara mukinye hari Kristo maithere mutire namo maingi mutire namo maingi amu nie ni ndatwikire ithe wanyu ndi thiini wa Kristo Jesu ni uria ndamuhunjirie uhoro uria ni uria ndimuhunjirie ni uria ndimuhunjirie uhoro uria mwe ndikana wanyita Jesu ni agiritie koiga andu matikanete mundu ungi baba Paulo kauga we niwe ki augetwo nauga niyo kumatwara ndikana hena thina uria Paulo uria ukangiria ati ha nona hena thina hena thina kana hatiri ni hagia na thina hena thina Jesu ni mutikanete mundu ba Paulo kauga atiriri nini ni ithe wanyu na kumania na hau andu makiambia gwitwo mababa ma kiroho na Jesu igite baba wa kiroho no umwe tu uria wiigu no coke ndukarigana tuguthomete riri Johana 6 muhari wa 45 Jesu akiuga atiriri Ngai no okaruta andu na uria wothe okarutwo ni Ngai na erute ni wogoka hari nie ndugu muthi Paulo aroiga atiriri hau rathoma ati niwe utwikite ithe wanyu ni undu wa uria amuhunjiirie uhoro akamutwara heu he Jesu etigwa roiga no Jesu igite atiriri Ngai niwe ukaruta andu horo na merute nigetha mathi hari Ngai hari Jesu uguo niguo Jesu igite uguo na hakiambia riu nigetha kiugo kiria kiu kihinge gi 42 ithano Johana ati ni njukite Jesu we mwene ni njukite na ritwa ria baba na mutiko njigua mutiko jitikira no hangi goko ngi na ritwa riake mwene ucio ni mukamwitikira riu ucio no ukaga na ritwa riake tondu nginya ni ugaga atiriri tathoma akiria kuria kanitha yorire riu tathoma Korintho yo ya Korintho ndio Korintho tathoma riri tathoma Korintho 7:12 Korintho 7:12 riga atia no andu aria angi kumera atiri nini ni ngwirana ti mwathani ati nini ni ngwirana ti mwathani uguo ni uge wake uguo arenda kuga ri ti mwathani uroiga no we uroiga ati muru wa ithe witu ona uriku angikorwo ari na mutumia utetikitie nake mutumia ucio akorwo ni egwitikira guturania nake ni atige kumuingata ona kimutumia uria wakorwo na muthuri utetikitie nake muthuri ucio atwike ni egwitikira guturania nake ni atige gutigana na muthuri we ni gukorwo mundu murume uria utetikitie ni amuragwo agatuwo mutheru ni undu wa uria manyitaine na mutumia wa hau ni hagia na thina muhia na kumania na hau ri atumia athuri makirekereria atumia maikare makanitha-ini tondu riu witikio wa mutumia ri ni uri tharagia muthuri ati nake mutumia uria utetikitie ni amuragwo agatuwo mutheru ni undu wa uria manyitanite na mundu ucio muru wa ithe witu na ru macio ni maheni ndungiamurwo ni tondu yani uthingu wa mutumia waku ri uthingu wa mutumia waku ri ndungigutheria urokanira kukwanja ndungigutheria Paulo ndari itheru ni kwitithia kirira tathikiriria Ngai igite atiriri muoyo wa mundu uria wihagia ri niguo gakua oguo uthingu waku we muthuri ri mutumia waku angihia ri ndangihonokio ni uthingu waku nawe ungihia ri ndungihonokio ni uthingu wa mutumia waku hari Ngai uguo niguo mundu ari kuwa ki mehia ma mundu ni mwari kuaga tathoma riri tathoma Ezekieli 18 Ezekieli ni ibuku ikuru kana rero ni riri ikuru Ezekieli 18 Ezekieli 18 tathoma muhari wa 20 ucio nauga atiriri roho uria wihagia noguo ugakua na riri muriu ndagacokererwo ni uru wa ithe ona kana muthuri acokererwo ni uru wa muriu
uthingu wa mundu uria muthingu no we mwene ugacokererwo niguo naguo waganu wa mundu uria mwaganu no we ugacokererwo niguo riu takijire ugatuika ati witikio ati uria mutumia waku uthingu wa mutumia waku kana witikio wake ni uri gutheragia gutari kihoteke kama ruta mau na mundu ucio bado ukirikia ria ndiko coka haria tu ma Korintho yo ukirikia Korintho yo muhari wa mwisho aroiga atia Akorintho auma wa mbere Korintho wa mbere 7 uthome muhari wa mwisho wa mbere 7 thoma muhari wa mwisho biũ kuga atiriri no uria nie ingitua ni ati hindi thoma kahora nduri mutengerie kumithoma gutuma andu mone ta itoe Gikuyu na niyo njega ni gwibundithia thoma geo kumifundithia no reke thome no menyerete sawa thoma tuigue Korintho wa mbere 7 muhari wa mwisho Korintho wa mbere 7 muhari wa mwisho ndigaigwe no ria nguthoma ihenya thoma tuigue tondu gaturume uria uri gatagataini ga giti kia unene aca urathoma ki Korintho wa mbere 7 sorry Korintho wa mbere 7 mwisho biũ 40 no nie ngwiciria korwo no aikare uguo ahana korwo no aikare uguo ahana na akoragwo akenete makiria no akorwo ahana tathoma wega no nie ngwiciria korwo no aikare uguo ahana no akoragwo akenete makiria ngwiciria onanie ndina roho wa Ngai no ero Paulo no arera uguo ati mutumia angikuirwo ni muthuri eke atia ati acoke yani akamwira no ahike ni mundu uria witikitie agacoka ru akamutara akamwira atiriri nowe uria angiona ari wega makiria ri ni mutumia ucio muitu ucio ndakahike kana mutumia ucio ndakahike aikari uguo na akoiga atiriri na ngwiciria ngiuga uguo na inde na roho Paulo roiga mafuku ma Bible ni gukoragwo na dogma na doctrine I believe Paul is it a dogma or a doctrine Paulo no wa ria hingi urathi wa munabii uria wa maheni na riu ri ndangiokire akianagirira ati ni ndi munabii wa maheni toria muici atagioka akiuga ati ndi muici ati hitha indo muici eguka akiuga atiriri ati eguka akiugaga aici tiega eguka akiuga aici tie no guru nake ni ta haria heragwo atiriri mundu akuyite mburi angi akuye mburi acoke angianjia akorwo no uragwethithia mburi yo ndungimiona no nyita riu Paulo no woire kirira kiama kia watho akihitha na kuga ni giathirire agicoka ru akiambia gwethithia andu muoyo nikio ru andu morire ru andu maigua maria Ngai ru ngirora maundu macio taru macio turarora ma Ngai na Jesu ri kanitha ni aregire maathani maria turerwa ati maathani ati ni mukumenya Ngai na gicoka uhoro wa Jesu uria Jesu aririe ni aregire na nikio turakora atiriri Jesu ni aragire koiga mutikahoere bara mutikahoere mbere ya andu watu akohoya tonye nyumba yaku uhinge murango tugakora andu aria maraigania Jesu ri maundu maya Jesu aragiria ri ni mo mareka no Jesu ni agire taru ithu mutu tutihigithagio maitho tukihoya Jesu atakiugite andu mahingage maitho na igite mundu atonya gwaku nyumba ukahinga murango hatakire handu heritwo ati mundu atwa kuhoya kahinga maitho hatiri tufundithe twikagwo atina mafuku mariku ma Paulo ine Paulo magwitungira niyo ni nduka nirwo riu ukora turikiriria ati andeto eno ndenda twambe tunyite undu umwe utanakinya komba kumenya maundu maria yani maria maririo ni arutwo ati ni gutara andu ri tamba wambe umenye atiriri Ngai we mwene ataranite atia maundu maria marerwo ni Ngai ugite mawatho-ini ma Musa na ukiomenye atiriri Jesu nake oigite atia wambe umenye uria Jesu oigite tondu maundu maria mothe Jesu oigite ri gutire wikagwo mothe kanitha gutire undu ona omwe wa Jesu arutanire akiuga mwikage o wikagwo tatuthomere riri tatuthomere Mathayo 28:19 Mathayo 28:9 ikavuga ati na riri orimwe Jesu agitunga atumia acio kimera atiri muri Mathayo 28:9 ni undu ucio thiai kuri andu othe kundu guothe mumatue arutwo akwa
mukimabatithagia thiini wa ritwa ria ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru rekia no mumarute gwathikira maundu mothe maria ndimwathite riu hau niho ngwendaga na ni ndikoragwo na inyuĩ hindi ciothe kinyagia ithirĩro rĩa mahinda riu nona maundu macio mothe Jesu erire arutwo mathi makarutane matiathire kurutana uguo riu mambire kurutana maundu mao na nikio urakora maundu maria Jesu aigite gutiri undu ona umwe tarutha ici ri andu aria mateithagia ciana cia nguriai kana makaheana indo ri ithe matioyaga mbica mateithagia makioyaga mbica na video Jesu ni agiritie he mandiko maugaga uguo gutikamenye guku gugiteithia andu aria mekaga maundu macio ri ayo turatugeria muno in fact na tha ici uguo nio me iguru yani ona wandeithia no nginya wanirire Jesu ni agiritie andu makauga na andu aria othe mareka uguo ni ahonoku nona gutiri mundu tari monoku guthoma mathayo 6 wambiriria hau mwari wa mbere ni gukora andu acio ndubati kuhe mundu kindu no koiga ndubati kuonania ungigeka giko kiega ndukanere mundu ungigeka giko giatha ndukanere mundu uguo maundu maria Jesu athanite ri mothe ukoraga ni mathire mugaru na maria Ngai athanite ri mothe ni mathire mugaru okay ungithoma Johana 14 ri thoma Johana 14 15 Johana sorry kirikaniro iki Johana area itari ya marwai Johana ya igiri Johana 14 14:15 Johana 14:15 ikauga nie mwahoya undu ona uriku na ritwa riakwa ningawika 14:15 iyo ni 14 ndathoma akorwo ni munyenda ri mburi menyagirira maathani makwa niguo Jesu oiga atekorwo ndu ni mamwendete marikaga ate umenyagirire maathani uguo tubati kuga ni wendete Jesu na kuga na kanua ubati kuonania kumenyera maathani tondu matimenyagirwo na kanua mamenyagirirwo na ciiko etiguo haya riu hena maundu maria Jesu athanire uhoro cio othe Jesu oigire mwikage ona ne twathoma haria ati mumarutage kurumia maundu maria mothe njikite atia ndimwathite itugo twathoma haria 28 mwari wa 20 mathayo murute andu kurumia maundu maria mothe Jesu athani riu maundu maria Jesu athanite ri tutirutagwo riu turutagwo maundu matamenyekaga kuria moimire uhoro-ini wa Ngai na riu maundu macio turutagwo ri ni maria Paulo arutanire nikio umuthi ndatua kuhoya ri ndatua kuhoya njiragwo ndute ngubia no nyita no hari Ngai ri ndubati gukorwo wikarite uguo mutwe mutheri ri hari Ngai oigite no riria wina mangu ugikorwo ati guo rutero gwatiruta ngubia ugatigwo mutwe mutheri Ngai oigite mundu abati gukorwo agikara mutwe mutheri ni mundu wina mangu uguo ndini nyingi turahunjirio ni andu gwithondekera ni cia Paulo tondu Paulo ri niwe werire andu ati matikahumbagire mitwe tondu ati mahumbira ati gukorwo uguo uhumbire ati gukorwo wi mutwe mutheri uguo ri ni kuonania riri wa Ngai no Ngai we mwene ri oigite gukorwo wi mutwe mutheri ri ni riria wina mangu completely opposite no nyita ni hagiria thina haya Ngai akiheana indo cia kuria muriage ici mutigage na ici Paulo akakiuga nyama yothe gukora thoko ria gutari na guoya kana utari na mwicuko ikano nyita na riu ugituika ati ni warahunjia horo wao na riu horo ucio ri niguo wahitire ukinina wa Ngai na wa Jesu niki katoliki na kiugo kiu thiini wa Efeso 2 Efeso 2:15 Efeso 2:15 ikauga ati naguo uthuri akionina na undu wa mwiri wake naguo uguo ni ta kuga ati ni aninire watho uria wa maathani aigwa maria matuitwo agika uguo nigetha ombe thiini wake mwene mundu umwe mweru umite hari acio eri na amaciarithanie uguo riu nona ati Jesu ri ni aninire wa maathani ni aninire watho uria wa maathani okay na gitumi ati kieke uguo ri nigetha aiguithanie riu mundu na Ngai no nyita riu hakagia na thina atiriri ati Ngai akiheana watho ri ni ta heanite watho araihaniririe mundu nake
no menye Ngai akiheana watho ri aheanite watho nigetha akuhaniririe mundu na riu watho ri kana maathani ri magituo taki yani ta Ngai arutite maathani macio ni undu wa guthura mundu riu ri Jesu okari agikioka akiheria watho ucio nigetha acokie mundu he Ngai no Ngai akiruta watho arutite watho nigetha agie hakuhi na muno na mundu ni to ria wi gwaku ri ukuonia mundu gwaku uria wi taru na ro boru ni gwatirire muhia te ndokire gwaku kinyonia muhaka na ro boru ni rina gwa makanitha-ini getha itikie kanitha kuihuritio hinga ati ndoka gwaku kinyonia ki mihaka iria rigiceirie gwaku mucii na ugicoka ukinyonia watho uri uturaga nyumba-ini yaku nigetha ndikae kunyita kauru tondu oigire mwiki uru othe ri ni mwana wa uria muru riu ta imagine rwimbo ru ni ruinagwo kanitha no nyita no muthi ni turerwa atiriri ati maathani macio ni mathiri rukinagwo rwaki utifati kuinwo tukina rwimbo ati kumenyera watho wa Ngai nikuo kumenyera muona ugiri na irekaniro cia mwathani ri ugu akiri kuwa umenyerere maathani ma Musa no umenyerere uria Jesu athanire uria Jesu oigite na uria Ngai oigire na ku nikuo na riria weka uguo ri niguo wahota gukorwo kimenya Ngai na wamenya Jesu na riu ni mukuhota guikarania no cio niguo muoyo tondu he uria Ngai oigite na uria Jesu oigite haya nigetha andu mamenye uria Jesu oigite mabati guthoma mabuku mariku nigetha andu mamenye uria hena mabuku mana maria ma injiri mabuku maigana tondu kumenya Ngai ni turamenya maathani macio tugithoma Old Testament riu hena mabuku mana ma injiri na korwo no ririkane he andu twathoma riri kuguureria 19 muhari wa 10 na toigwa Johana akiuga atiriri ati naguo wira wa nabii ri ati wira wa Jesu ri twathoma Johana akiuga uguo muraika akira Johana ati wira wa Jesu ri niguo roho wa urathi nitwanyitana oguo urathi uria wothe urathitwo ni anabii ri uhoro cio no wa Jesu nitwanyitana tondu anabii makiratha ri ni kuga mahuthagira Jesu oguo uhoro uria wa Musa na uhoro uria ukario ni anabii uhoro cio wothe umenyete ndungirigirwo ni Jesu taru kwa muhiano tunyitane ha kwa muhiano ri taru tathoma riathani ria riri riathani ria kana thoma riathani ria kana guonie riu Ngai agiathana thiini wa watho hari Musa me thiini thama 20 riathani ria kana thama 20 muhari wa kaigana wa kanana ati ririkanaga muthenya wa thabatu uamurage rutaga wira mithenya 6 ugeka maundu maku mothe niguo no muthenya wa mugwanja ni thabatu ya Jehova Ngai waku muthenya ucio ndukanaruta wira ona uriku we mwene kana muruguo kana mwariguo kana ndungata yaku ya mundu murume kana ya mundu uria wanja kana uhiu waku kana mugeni uria uri gwaku mucii nigukorwo Ngai ombire nigukorwo Jehova ombire iguru na thi na iria riria inene ona indo ciothe iria iri kuo mithenya 6 akihuruka muthenya wa mugwanja ni undu ucio Jehova akirathima muthenya ucio wa thabatu akiwamura riu ucio no watho uria Ngai andikite riathani riu ria kana riu riothe ucio ti Musa rakiaria riu reke nguonia riri nake riu munabii akiaria uhoro riu wigie uhoro cio wa thabatu na njira ingi riu humburia Isaya 58 uhoro cio wa thabatu Isaiah 58 nguonia riu ria marutaga wira anabii acio matiathia mugaru na watho Isaiah 58:13 mwari wa 13 raiga atia hindi iyo nigukenerera ni undu wa Jehova urathoma Isaiah 58:13 ona ningi atiri ungigarura kuguru gwaku utige guthie na mithiire na muthiire wa guthukia muthenya wa thabatu ona wa gwikaga maundu maku we mwene muthenya ucio wakwa mwamure na yo thabatu iyo umitue muthenya wa gikeno naguo muthenya ucio wamurirwo Jehova wamurirwo Jehova utue wa gitio
ona ũtĩage nĩ gũtiga gwĩka maũndũ maku we mwene kana gũciara kana gũcaria o mũndũ wa maũndũ ma gwĩkenia kana gũcaria maũndũ ma gwĩkenia ona kana kwaria ndeto ciaku we mwene nĩ kana gũcaria kana gwĩciria gũtiga gwĩka maũndũ maku we mwene kana gũcaria o maũndũ ma gwĩkenia ona kana kwaria ndeto ciaku we mwene rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkenerera nĩ ũndũ wa Jehova na niĩ nĩ ngatũma ũthiage ũhaicĩte mbarathi ũgere kũndũ kũrĩa gũtũgĩru gũkũ thĩ na ngũrĩithagie ngũhe igai rĩa thoguo Jakubu ũrĩrĩage nĩ gũkorwo kanua ka Jehova nĩko karĩtie ũhoro ũcio. No igua thĩra hatũtiathoma rĩathani rĩu rĩ watho-inĩ rĩ maathani-inĩ rĩu maarĩ marĩko ma mũnabii rĩu nake o nĩ mũnabii na igua arakwĩra nginya gwĩciria nginya kwaria ndũkarie ndeto ciaku. Mũthenya ũcio wacokire kiuga atĩ mũndũ arute ndigiri yake kĩrĩa rĩu rĩ kũruta ndigiri rĩu ti toguo atĩ ũthiĩ wĩra nĩ ũkorwo nĩ kĩũndũ yani nĩ ũndũ wa hinahi rĩu ti atĩ ũkorwo atĩ mũthenya ũcio nĩguo ũreka atĩ nĩ ũndũ wa hinahi mũndũ ũraikara handũ tondũ nona ndigiri ĩyo nĩ kũmĩhonokia ũramĩhonokia nĩ ũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩ handũ tu maũthi atĩ angĩgũthiĩ wĩra mũthenya ũcio ndangĩona gĩa kũrĩa rĩ ũcio nake no nĩ rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte tũkinye hau atĩ handũ tu maũthi akĩ tondũ wakũraga maathani kũrĩa kũhingia maathani ĩni rĩrĩa tũrĩkie tabarĩra ĩno ng'ang'a rĩrĩa tũmĩrĩkie ũhoro tũtingĩwithĩrania wothe nĩ mũnene mũno nĩ mũraya mũno makĩria njĩra ũrĩa ũkwenda no rĩu andũ ngwĩciria nĩ manyita ta rĩu ũcio nĩ mũnabii Isaya ũraria na ararĩrĩria ũhoro wa rĩathani rĩa Thabatũ rĩrĩa rĩathanĩtwo thĩinĩ wa maathani marĩa 10 maathani marĩa 10 rĩathani rĩa kana rĩu haha no igua harerwo atĩ nginya ndũkae gwĩka atĩa ndũkae nginya kwaria no harĩa nĩ hekũrĩtwo rĩathani rĩa rĩkĩario harĩa ha Musa nĩ hekũrĩtwo atĩ ndũkae kwaria rĩu oka haha mũnabii akĩaria rĩ mũnabii arerwo nginya ndũkae nginya kwaria maũndũ maku we mwene ndikanona rĩu ũguo mũnabii aroiga rĩ nĩguo wĩira ũrĩa ũrarwo nĩ Johana atĩ nginya anabii makĩratha rĩ roho ũcio marahũthĩra wa kũratha nĩ wa Jesũ rĩu nĩ ũkũhota gũkũrana Jesũ kũgera anabii tondũ anabii makĩratha nĩ Jesũ ũraria na bado ũkĩomũkũrane we mwene tondũ nake nĩ agĩũkĩte akaria ciugo ciumĩte kanua gake hĩndĩ ĩyo e mũndũ hĩndĩ ĩyo kĩ e mũndũ rĩu anabii acio makĩaria rĩ matiathire mũgarũ na watho matithiĩte handũ na nĩkĩo igua nginya mũnabii ũcio arathiĩ arũngĩrĩirie o ũrĩa irathani rĩha nake Jesũ oka rĩ ndathire mũgarũ na watho kana maathani nĩ twanyitana athiaga na mbere kũmekĩra kĩ o ũrĩa marathiĩ arathiĩ na mbere kũmekĩra hinya okorwo herĩtwo ũrĩa akongerera angĩkorwo herĩtwo atĩ ndũkanagĩa na ngai ĩngĩ agoka kũiga ruo nginya mũndũ mũtikanate mũndũ baba atĩ baba wa mwĩrĩ andũ makanyita ũguo angĩkorwo nĩ herĩtwo ndũkanatharanie Jesũ agoka kũiga ruo na tiga gũtharia ona ndũkanecirie rĩu ũguo nĩguo Jesũ ekaga ndathire mũgarũ no rĩu nĩ hacoka hoka ũrutani ũngĩ ũguo ũngĩkaingĩra Bibilia-inĩ ũkore ũrutani kana rĩandĩko rĩrathiĩ mũgarũ na watho kwa mũhiano toguo twathoma Efeso twathoma 2:15 ĩroiga atĩ Jesũ nĩ aninire maathani atĩ nĩgetha tũiguithanie ũkamenya rĩandĩko nĩ rĩa maheni wakora rĩandĩko rĩroiga atĩ irio ciothe nĩ ciatheririo atĩ rĩu no ũrĩa kĩndũ gĩothe bata ũhoere ũkamenya rĩandĩko nĩ rĩa maheni tondũ rĩandĩko rĩrĩa rĩa ma rĩtithiaga mũgarũ na kĩ na mũnabii ndathimagwo na kũringa ciama mũnabii ndathimagwo na kuuga ũndũ ũkahinga toguo anabii angĩ mareka mũnabii athimagwo kana nĩ athĩkagĩra watho okorwo ndathĩkagĩra watho enja ya watho ũkamenya mũnabii ũcio onokorwo nĩ araringa ciama onokorwo nĩ arahonania onokorwo nĩ aratha maũndũ makoima nĩ mũnabii wa maheni nĩ tondũ rĩrĩ Jesũ nĩ oigaga atĩ ũngĩthoma Mathayo 7 kuma mweri wa 21 Jesũ nĩ oigaga atĩ nĩ magoka kũrĩ niĩ mweri wa 21 na 22 ti andũ othe manjĩtaga mwathani ũyũ makaingĩra ũthamaki-inĩ na angĩ nĩ magoka kũrĩ niĩ manjĩra nĩ matũire maringaga ciama na rĩtwa rĩakwa na mageka maũndũ ma hinya na makahonania na makaratha na ni nĩ ngamũimĩrĩria ndĩmere thiĩ kũrĩa mwatũire mwĩkaga atĩa ũguo andũ matigathime kanitha na ciama matigathime mũhunjia na ciama matigathime ona we mwene ndũkae gwĩthima na maũndũ marĩa ũrona wĩ namo wenda gwĩthima kana kũna wĩna Ngai rĩ rora kana nĩ ũrabuata watho wa Ngai na wĩira wa Jesũ
kirathi kio muthe ni kiaritoa honestly mwirore ndirakiria hau ndire ndogoro ngiri ni ngumana kio no jo niguo mwe wa tena tene kunyumania ri tupati gico turiki koguo hau mwico ukirikia koguo no ko githi kanitha ni rona ciama na moriru kuono ciama na moriru cironekana kila pahali si everywhere okorwo mundu eciragia tarugo ndeigura makiuga ati nyoneire ngai guku cio ti undu munene uguo ni ukumuona we kumuona ni ukumuona ukuria no nyue na utore ngari ndito no ri oja ona korwo nginya rwathia otai na iratu no ai korwo ndubuataga watho wa ngai we uko nje na iyo ni marwa ma Johana wa mbere igire mwari wa ithatu na wa kana mundu ethimaga na mathani ukamenya kana wina ngai na mundu athimaga mundu na mathani ukamenya kana ena ngai oguo aiko ni uretwo baba wa kiroho we winja aiko nyoreta na baba wa kiroho winja aiko nduhuruka muthenya wa thabato winja aiko nyumba gwaku rwanyita na nikio ruthe ituraheana horo nigetha andu mambie gucoka ti mathie kanitha taru horo ndiraheana ndirenda andu moime kanitha moke kuri nie acha ni ndirenda andu moime kanitha mafuate watho magifuata mari oku akiriguo weka makiria ndungirakimerwo akirwo muhunjia no ru no muhunjia ndagitikira kumacenjia muhunjia agitikira kwira andu amere atiriri kumania na umuthi turi hurukaga thabatu kumania na umuthi mutigacoke kunjita baba wa kiroho kumania na umuthi mundu wina ndori nyumba thieherie mundu wina njuiri ya plastic yeherie mundu ria wiganagira igenyo ru athia mabundithiti na hunjia no magika uguo andu aya matakina thina wa gucenjia muhunjia no ogiragiriria nikio tumurikaga hunjia uceme gukamokite turikie maitha thengio muno nie nguga ni ngatho muno ni tondu wa mahinda macio na mundu agikorwo na kiuria agakiandika haria comment-ini na nitukimacokagiria na nitukiugaga ringi mundu no akorwo ringi ni ekwenda kunjariria na kunjuria kiuria kana kwandika WhatsApp ndie kana wega gukiheana namba ya kiuria WhatsApp na bado na kuria TikTok ngire kuo no igire kuo arore ng'ang'a wa kabari na ona Facebook ndire kuo namba mundu aikorwo na kiuria ni 0710 2890 99 0710 2890 99 eyo ni namba ya kiuria no ngihura ringi uigwa ndino yari wandike nyenda mundu akandika nigetha ndona mahinda ngamucokeria wega wina rwimbo ngituhesikiza no akirumanja dijira mutwe no cikire hara ona maigira hara YouTube ri ci hau ngawa kabari YouTube channel ni korora sikiza sirio hau niguo oh thank you so much muri nitukwendete muno umuthi ndeto ngwiciria ni mwake meigorane yakira iho wega niguo no wega twagiko tugikinyita na riu ha mundu anyita kuringana na tauku wake no ciuria ri mwendia ni ngamuriria no tukumwega ndi mwendete muno njitagwo muhia wa maingi.